Mwaki uyu uria urekwirwo kwanjiriria gukiroka gukia umuthi ugwatire na kumundia nyumba iria irari mucii wa kuramata ciana cia ngoriai na iria iteithagio itura-ini ria Kabuku Limuru. So hii nyumba iko na gorofa moja, huko juu ndio imechomeka. Alafu watu wakafika on time, watu wa moto wakafika. Fire engine zimetumwa 6 zikafika on time na ndio tukaweza kusave. So kulikuwa na watoto wengine walikuwa wameenda shule, lakini kuna watoto wachanga kama 28 ambao walikuwa na waliweza kurescue, lakini moja tu ndio alichomeka mikono. Nene cia mwaki uyu igitiga ciana igiri hari 28 iria cikaraga guku na nguraro guku aria metekire mbwino makiremwo ni kuhoria uguo hatire kindu kihotire gutharwo. Indo ciao ciothe, documents, mattresses, itanda nijo ni mwambata na mwana ciothe ni hiu. Documents icio nicio indo iria ingiuga ciathukangio niguo kiria mundu angihota ri kana kiria Ngai angimutethia we will really appreciate. Ciana igiri ciuma guku citirwo ni ndogo icio ni ithire thibitari tutinahonokio naki guku iguru no thi mwaki ni twazuia andu na ikuruka kauti ni atuma ngari kwa wingi almost ngari 6. Murugamiriri wa mucii uyu wa Fountain of Hope riu atigitwo agiethera ciana ici iria arateithagia uikaro mweru hamwe na indo cia mahuthiro ma ciana ici kuona matinahota guthara indo ciao. Ona dio niki, so I really don't know tondu ona tugikoma wa ikurario kwega 3:30 ni thiaga round kuma kwega 5:30 niguo ndona mwaki ucio tukiria ciana twaci aria nene ni makirugamire moraya angi ni kumakua hari ara makomaga bedroom yakwa ni onyambi ngomaga nao ni onyambire kuruta. Munini wa Cibu guku Virginia Wanjiru akiuga uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu ni wanjiriirio kuria oritie andu a itura na wendi mwega kunyitirira na guteithia ciana ici muira arugamirirĩa mucii uyu mebange. Ni urathii na mbere tugetukie turamenya kihumo kia mwaki wega na uthuthuria ni urathii na mbere. Ofisa itu wa borithi meguku ni matuteithia guthii na mbere kuruta wira ucio nigetha taru nyumba ino ni yathukanga kinya mabati na indo ciothe na kuo ciana icio cikaraga. Ni turakihoya andu a wendi mwega matuhe mabati, matuhe mbao, matuhe micumari, aria mekuhota gutuhe irio matuhe na nguo, aria mekuhota gutuhe miringiti na makondoro, muke tunyitanire murigo utone munene nigetha wa nyumba ino ya ciana ndigakioneki kiria kiari na mutumia uria wambiriirie wira uyu kioneki kiutia tuike ni kiahuna. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabuku Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.